Tambaya. Tambaya kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Kũrĩa mũkũrũ-inĩ Tambaya. Yes. Mũndũ we rĩ, nĩ akũrutaga wĩra wa marori. Nĩ arĩ buco mahewa. Oh, athiaga na buco mahewa. Yes. Ngari ĩyo nĩ njiguaga nĩ ĩrĩ mwago arĩa mamĩtwarithagia. Nĩ ĩrĩ mwago ona nĩ ĩrĩ picking nĩ nyamũ ĩkoragwo nginya gataribu. Ĩna biringi. Ĩni. Ndumate kũhuha biringi. Na nĩ ĩrĩ bure ĩno njega. Na nĩ ngari ĩ mayũ. Na nyingĩ wacio to ti model ya tene rĩ, ti ngũrũ. Aca. Icio ndai. Yes. Heo buco. Na anga Toyota nĩ maremeirwo nĩ marori kuma rĩrĩa marutire kĩrĩa kĩahũra andũ riot-inĩ. Kĩrĩa kĩarĩ kĩa borithi. Gĩetagwo Mariamu. Yes. Toyota matigĩra rori hau anga matiacokereire. Monire maikara raini-inĩ ya personal. Yes. That is the only Toyota truck I know. Yes. Kũrĩ ũcio ndigaru ĩgĩkuaga mũthanga na mahiga. Yes. No ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Yes. Rĩu na Tony Kairũ rĩ, mũrũ we ndagĩkua athiaga na rori icio. Nĩ mũma hewa. Ahingaga mũrigo na maita marĩa maingĩ rĩ, athiaga kũrĩa rũgongo rwa bũrũri. Yes. Na gũkũ wa Moyale naho he hakuhĩ. Yes. Rĩu rĩ, nĩ arĩa ũyũka na kĩndũ gĩtagwo thumu wa mbũri mũthaka mũno. Rĩu athiĩ atwara mũrigo rĩ, aũdrop rĩ, nĩ acokaga rĩu agacoka na you know something. Yes. Rĩu he thumu wa mbũri arokire naguo. Rĩu kũu waria nao maigaga mbũri, maciga nyingĩ handũ hamwe rĩ, thumu ũcio na maũtiga oha. O hau. Mbũri ciagĩrwo. Yes. Rĩu aragĩũka na thumu mwega ũcio na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithia irio mũgũnda wega mũno. Yes. Na nĩ ũndũ mwega. Rĩu na John Kairũ rĩ, nĩ agĩkoretwo akĩ-research kumana na mũrũwe, na akamenya he kaũndũ angĩthiĩ rũgongo rũu ĩ, na acoke nako na kamũhe kĩ? Oh, kamũhe indo. Kamũhe indo. Mũndũ nĩ gũcora. Akĩra mũrũwe atĩrĩrĩ, ĩkonyo tondũ ndĩkĩrĩ coguo rĩ, he kaũndũ njĩkiragia. Rũgongo rũu ũthiaga rwa bũrũri. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩgaa. Mũtheko nĩ mĩingĩ mũno mĩtĩ ya mĩgaa. Koguo actually rĩ, ithaka kũu kũrĩa kĩndũ kĩrĩ kũrĩ no mĩgaa. Mĩgaa ĩyo he kũndũ ndĩreciria mũriũ, tũngĩthiĩ nawe rĩ, tondũ matoka yokire naguo rĩ, tũitĩke rũgongo rũu rĩ, waiga mũrigo waku rĩ, ũhingĩre mĩgaa, njũke naguo gũkũ nyanjie gũcina kĩ? Makara. Ĩ tondũ ikara rĩa mũgaa narĩo nĩ rĩcinaga wega, na nginya nĩ rĩihũraga ngũnia wega na rĩkendwo. Na gũkũ nĩ rĩkuma mbeca njega. Nĩ ngwenda ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ trip ĩngĩ, tũtwara, mũndũ aramũra ndiĩ thĩna mzai. Ngũbangĩra ndĩrathiĩ kuo kĩndũ next week ũguo, andũ twarane. Mũthee kũigua ũguo rĩ, nyarĩnga. Wednesday nĩ twĩna thabarĩ. Yes. Na tondũ twĩna thabarĩ nĩ ngwenda ũkanjohera nguo ta ithatũ. Nĩ ũndũ wa gũcenjia. Kũndũ kũrĩa tũrathiĩ ti gũkuhĩ, na tũrathiĩ na gĩkonyo waku. Yes. Mũthenya ũragĩkinya wega. Mũthee rĩ, ciagĩũke macemanie haha bypass. Nĩingate rĩa tene. Yes. Manjie rĩu thabarĩ. Megũthiĩ ĩ? Megũthiĩ ĩ? Mathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo North Hall. North Hall nĩ rũgongo rwa bũrũri. Nĩ rũgongo. Na nĩ thĩinĩ. Kũndũ gwĩtagwo Maikana. Maikana North Hall. Yes. Kũu nĩ rũgongo. Mũthenya rĩ, gethũka gĩkonyo. Tũthiĩte mathaa 8 na tũthiĩ bado. North Hall ona kuma Isiolo taũni rĩ, nĩ ũgũthiĩ thabarĩ ndaya. Yes. Ndaya mũno. Marathiĩ marakinya kũndũ. Kũraingĩra waria ta inya ngari-inĩ. Erwo mũthee okĩra njenji ĩyo. Atĩrĩrĩ, gĩkonyo kamena mĩkinga. Ici nĩ thigari. Thaa ti thigari. Cio no andũ a kawaida raia. Na mayũ makĩruta kũ mĩkinga. Mĩtũma nĩ yaki? Mĩtũma nĩ yaki? Gũkũ mzaa ĩyo nĩyo ĩkoragwo mĩkwanjũ. Kimere marorie na nja. Atiga kũmũrĩkithia mĩnyamũ ĩno. Waria roria. Haye, kagonyo. Kagonyo kumbe mse, mbona mse na kwa wasiwasi kama kwa kipa haye. Gĩkonyo ndewekaine kũu. Kama na huyo ni baba yangu. Ah, baba Gokonyo. Ama matafur adu. Mmetupatia mbuzi. Kama unarudi, unapatia mbuzi mahali yake aje. Wewe baba ya kijana hii. Kijana anaangalia sisi mzuri sana hapa. Wakati tunakuja sisi tunashimba. Ni changu lakini jaja timbunduki uangalilishe kule kwenu. Wacha kuangalisha kwa kembi ni. Mzee bana jale sisi wakati Gokonyo anachukua sisi the better security. Bana wewe ukono mtu chambulia yeye. Sisi naangalia yeye. Oh, ndari jeshi yake ya kumuingiria matura. Wakati Gokonyo naenda maga msiku sisi iko haba. Sisi mimi naitwa Ahmed. Yeye anaye naitwa Hadir Aidul. Era kasiri yangu mzee. Eh, kasiri yangu naitwa Brand Khulwar. Kinja chika. Eta tu warea, sawa mahali yake. Waje rugotuka. Watukari. Makija tondu mekuingira interior. Kona mekara ni kundu interior muno. Yes. Makija andu makarugamio. Ni andu ta 40. Ngegi konyo. Kaliko ndehire. Mikinga ya tukuite na meri ni hekumiu. Shamzaje menda maai. Ayega konyo. Batia wahageo. Maai. Aelete mira yao. Mira. Nini ngui yitu kuri temia yandu. Ayo hapa kuma tarbar hadra. Ne toro. Hadra kala libra. Haba maya maya. Rĩu kũratuĩka arĩa marathiĩ rĩ, rĩu nĩ mekũrarĩrĩra. Tondũ Nĩgũtukire rĩu. Ingĩthiĩ kotuko tondũ rũĩ rĩmwe nĩ runaga, rĩmwe nĩ rũkoragwo ho, rĩmwe rũtikoragwo ho. Yes. Maragĩthiĩ handũ marakora tũhema. Ario ici no ciĩkũmundia mwaki. Very fast. Hena nginya marori mangĩ nĩ macemanagia hau. Yes. Kũmundia mwaki, njambũri very fast. Nyamũ igĩrĩrwo. Yes. Igĩrĩrwo. Gathee rĩ, karoria atĩrĩrĩ, ĩkonyo. Oi. Utimika watungi ni ono wae mando unoleta kularaja. Direga kularaja ende aite tu, ende apambana. Ah, bole huko ikara huo. Ni muikara tanya mutiagezaka. Boli maru taku. Ngaima kwa na jiora huko. Tukuri. Ore ria makire riu. Tukuri. Arakira guo uthuri ti kaigua kaigua atiri. Pwa. Pwa. Koria. We. Mwania. Ni ni ni. Akira shauri gani mzee kitu gani wasiwasi? Nasikia kama napigwa risasi mahali. Hiyo moto nacheza tu. Hiyo ni watoto nacheza. Ciana irathaka na njirongi. Watoto wa kwetu wanacheza na ile kitu naitwa mpira. Hiyo bunduki kidogo tu. Na mtoto tunacheza na bunduki ya baba yake. Tena wakati anasikia analia pa. Yeye anaanza kwa hewa. Akilia bum, ndio anajua anapiga mtu. Othe nĩ akũmaka we. Acio nĩ kũhũra thimũ na rũgongo. Ina waringa. Mũndũ uga ngayandeire kocobo. Gũkũ nĩ kocobo. Nyũmba mahoya-inĩ. Gũtingirwo kwegwo ũguo. Gĩtirĩ hega reke ngwĩre ma. Nduthũki irahĩtana tarĩ. Ũka ũkĩa-rĩ. Ndanyoni rĩera-inĩ. Ũka ũkĩa-rĩ. Rĩo riũa naguo rĩaraga thinacara. Kũrĩa nĩ rĩrokaga tene. Thinacara rĩkoragwo rĩhana rĩa gũkũ rĩa thaa ithano. Ayũkĩrio nĩ ũrugarĩ. Haya! Baba Gukonyo! Bwana kusalala salama. Njalala. Sinjaona usingizi. Ndũngĩona. Tasoe ukikaa tu siku mbili tatu. Talala kama mtoto ya kuswaliwa jana. Yeye mwezi. Mimi sijawahi ngana mali na njifungia na nyororo. Sasa hapa sisi naishi namna hiyo haye. Sasa wache sisi natayarishia chai. Chai koje chai kubele chai. Ndio kula. Mbona chai inaonja hivyo hivyo? Hiyo maziwa ya ngamia. Ngamia. Hapa kuna msiwa wengine haye. Ngombe habari survive haba. Haba msiwa ya Abigail. Inaitwa Abigail. Mimi ngamia na kiwaria itakuwa girl. Abigail msiwa ya ngamia hayaka. Nĩanyuire iria rĩa ngamĩra. Ateano iria ngando. Aito Abigail Abigail hayaka hayaka. Lesa. Ai kaya tero guori. Akinywa gacai rĩ. Aigua. Kufupa kufupua rĩ. Ĩno nyoka ya mũhĩrĩga wa cobra. Ĩmuoire mũtwe. Na gĩkombe kĩa nduhia gĩ kanua. Woi! Nasikia sikiuma mtu hii inamaanisha dakika 20. Naenda kupanda mianga. Haoga kahi. Karema nyana kaba. Karama nitagiko. Karame wa makano. Cobra. Ya futi taidara tu. Karame ya makano. Ane kahi. Nakia mutu mangongo. Ginya kahi. Bana shtuka. Hii kazi ya watoto hapa. Kujita nyoka. Watu wasema habari shika nyoka kutukuroga hapa. Nyoka kazi ya watoto tu. Kaniambia kwetu tambaya ni kama sisi wote ni watoto. Na wapa nyoka. Nyoka kuira jito de kahi. Pero okay. Kahi agatinora nyoka ĩyo. Kathire nayo. Gakinya handũ mĩgainĩ karamĩikia. Mbona njaua? Gĩkonyo. No tũragĩthiĩ ũmũthĩ. Aca nĩ tũkũrara rĩngĩ. Gũkũ. Tondũ kũratuĩka rũĩ kidogo bado. Nĩ tũkũrara rĩngĩ. Nyama ikia nyoka kĩrĩa. Kahĩ karĩa rĩ. Kanyita nyamũ ya thĩ. Kanyuta tũtararara na nyunju ya tũrarara. Nyoka ĩngĩcoka ĩgĩranie mũhĩrĩga wayo rĩ. Moke marĩ othe. Mwana nĩ ũmakia mũno gĩtũgio nĩ ũrenda ũke kũrĩa tũthiaga. Niĩ kwamakia niĩ njokia mũciĩ. Nyumĩria rami ndona ngari cia gũikũrũka. Nzaĩra mĩrĩa yaku ya nĩ mathaa mana. No nĩ wega mũndũ akĩmenya kĩ gĩkonyo. Nyoka ĩno ĩngĩtuĩka nĩ yanũma rĩ. Thumu wayo rĩ. Ũrĩa mũwari ũrĩa. Mzee. Kinyoka ikiuma mtu, nyoka hii kubra hii. Ile mbaya ni ile nimekamata hapa nyuma ya nyumba inaitwa buff adder. Buff adder wakati anauma wewe dakika 15 bup. 15 ukabata. Hata mtu utapata masaa ya kujigawa. Okay, kama ni 15 sibitali ile iko karibu ukiumwa. Sibitali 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 msee ila karibu kabisa. 4 hours. Na mnaijika mnarudi hapo maneno muue. Sasa ukifanya kazi ya kuua nyoka hapo kuna kazi nyingine tafanya. No kuraga nyoka. Nyoka hapa mingi. Nyoka hapa kama insi. Mũthenya aragĩtwarirwo bũrũri mũgeni. Sasa nyoka tũroka rĩu tũgekuo nĩ andũ nĩ mũndũ wĩna open. Agaikia na hau. Ena open. Gĩkunyũnyũra nguo ile kobokobo. Ti andũ. Hihi nyamũ ici nĩ irahota gũthũgũna magũrũ. Gũrĩa kobokobo kotakũhĩa. Kotakũhĩa magũrũ ũromboke. Aracokire ta mbaya arahũmũka. Ĩna 8 na 40.